Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ, nĩtũgetwo na marĩtwa, ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Wow. Nĩ twakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wageithĩka harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, ngetĩkia wĩ thĩinĩ wa Mwathani na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, no ũtugi wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Ngai witũ gwĩka wega. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya nĩ Friday ĩno ĩroka ya mweri 7 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Amen. Amen. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno ĩnĩwe rakea nĩguo tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, our mother church. Mweri cigana? Mweri 7 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. Ũkageria ũkinye tene tondũ nĩguo mũthenya witũ mũnene wa Friday nĩwe rakea. Friday nĩwe roka wa gũkũra marigithathi. Wĩ hau na wĩkĩrigithathi na ndũrĩ wakũrwo, ũririkane tũgakorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Jehova Ngai, ũhoro wa ũkũri wa marigithathi. Wĩ hau wĩkĩrigithathi kana wĩ hau wĩna kana gaku karigithathi. Karigithathi nĩ kuga nĩ first born. Kana wĩ hau wĩna gacũcũ kana kagũka karigithathi, nĩ ũgoka mũthenya wa Friday tondũ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe ũhoro-inĩ wa igongona rĩu rĩa gũkũra marigithathi, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na ndũgetigĩre, ndũkae gũgatĩra na ndũkae gũgacererwo. Nĩ ũgoka, angĩkorwo mwana e cukuru nĩ ũgakua mbica ya mwana ũke tũhoe hamwe. Na nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩ mũnene, tũkĩdedicate marigithathi maitũ na kũrĩ Jehova, amu akoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, mwana wothe wa irigithathi umĩte nda ya mũtumia niwe mwana ũrĩa Jehova Ngai erire Musa ere atumia Isiraeli mamũrehere kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo tũratwara marigithathi maitũ marĩ marigithathi marĩ
ma mutumia. Athuri, rehei atumia anyu nigetha tukure marigithathi tuli hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi, mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri 7 mweri wa 10, mũthenya wa gũkũra marigithathi maitũ. Mũgakinya tene, ona ithuĩ nĩ tũgakinya tene. Nĩguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Amen. Amen. wa Kenya. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, tũgĩthomaga ndagĩka irĩ ciothe mathaa marĩ mothe. Wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Mwena wakwa twĩna Milka Kariuki na DJ na John Kuria, ithuothe twĩkuo studio, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai, tondũ we nĩ ũiguaga tha, na Ngai tondũ we nĩ ũiguaga hinya, kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte. Warekia mũrũguo, nĩ waiguire hinya kũmũtiganĩria. Jehova Ngai, nĩ ũiguaga hinya kũrekia kĩrĩa ũmbĩte. Nĩ ũiguaga hinya gũtũrekia, na nĩkĩo wonire arĩ wega ũtũme mũrũguo nĩgetha ndũkae gũtũrekia tume moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ harĩ mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Ndũkanareke ngĩe na rita rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanareke ngĩe na ihinda rĩa kwĩona, no heaga kũnyiha na gũgũtũgĩria mũno na gũkwambararia mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, wĩhokeku waku reke wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ, tha nĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku. Ndakũhoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩ maku, magũtĩithie na makũgocithie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, no tũthererie kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndingĩtoria ũtandoranĩirie, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndingiuga ũndũ ũtekĩrĩte ũndũ kanua-inĩ gakwa, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe nĩwe ũmathurĩire kĩgongona gĩkĩ, na nĩ handpicking wekire, nĩgetha ũthure arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũmatugĩte naguo, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũtũiyũrĩrĩirie naguo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, Jehova, nderirĩria gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, nderirĩria kwambarario nĩ Roho waku Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya waku reke wonekane. Tũkĩambĩrĩria Ngai, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ,
na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha Mwathani, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩ moko-inĩ maku, nĩwe wamĩũmbire, ona indo iria irĩ kuo ũkiuga nĩ kũgĩe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndeiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, menyete we nĩwe thayũ na nĩwe ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Watinda atia kuria watinda, ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu. Nie ni ndatinda na thayu na ndatinda na gikeno kiori uri hinya. Bwana asifiwe sana. Na ni ndatinda itura ria Njiru, ndatinda Njiru umuthi. Ngai witu ni mwega. Itura nirendaga guthigana uria rihana na uria ritarie, tondu wira uria wikuo ni muingi na aruti wira ni anyinyi. Na ni wega ni tondu wandu aria eri atatu tauma nao, Ngai amurathime. Ona rucio no kagerera hau, hata kesho nitapitia hapo. Uguo ungikorwo uri mwena wa Njiru, ukahurira thimu unjurie haria ndiranyua ndubia. Bwana asifiwe sana. Tuhoire handu bara-ini na twetikie wira wa Ngai ni waruteka. Na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ndatinda kuu Njiru na ni njui Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe. Ni tuthomete wega thiini wa ibuku ria Kũguũrĩrio inyanya na ndirenda kuri summarize nigetha tuingire thiini wa Kũguũrĩrio inyanya, tuingire thiini wa Kũguũrĩrio kenda. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndiretikia ihinda ritari kuraihu twarikia mahoya ma Friday ni tugutangatha muthenya uria tukurunch kanitha witu wa Njiru. Ni tugwetha handu na ni tukumenya uria Ngai witu egututeithia. So uguo ni njui ni tukunyitanira hamwe nawe mahoya-ini. Tutiendaga tukiambiriria kigongona mundu akoima kuria ri ikara kuu uthomaga kuria, reke Ngai atume andu akuo ati kanitha ciothe ihingwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo twarikia mahoya ma Friday ni tugutangatha muthenya uria tugukorwo Njiru na moving altar o Njiru town, na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku. Uguo arata akwa kuria gwitwo Elizabeth na muthuri wake mukimenya riu kanitha wi nja kwanyu. Tutigukoma ringi, ihinda ria gukoma ni ithiru, na ihinda ria kunyararwo ndukanareke rithire. Reke riture, tondu na Jesu aturirie anyararitwo na niguo erutanagiria. Na riria wanyararwo muno niguo wira unenehaga muno na niguo rutaga wira muno. Bwana asifiwe sana. Uguo ni njui ni tukunyitanira hamwe na inyuĩ na ni mukunyitirira wira uyu muno na mahoya, tondu ni kuri andu meciragia kioneki kia Njiru ta giakuire gitikuite, na ti andu metigirire guthi kwambiriria kanitha Njiru, ni nie ndarugamirie. Uguo ni wega kuhoya gakirira, na ti andu metigirire guthie gucimba itira. Gutire mundu wetigirite guthie gucimba gitira. Uguo ndukeguthe githuri, tondu ni nie ndarugamirie. Ni no ndoigite na no nie ndarugamirie na no nie ndaria ringi. Bwana asifiwe sana. Ndungiikia ciana hianyu-ini utekumenya uria uhana, ona mari arui a mbara. Wi muciari mugi ni wetagirira hanini ukamba kuthomithia ciana muruwira wa mbara. Uguo gutire mutungatiri wetigirire guthie Njiru, gutire mutungatiri ndatumire akirega, gutire mutungatiri wira akangararia. Uguo ni nie ndoigire stop, ni ngumwira o mundu benyitirire haria ari, na uguo niguo ndamerire. Uguo ria ndatumite kuwa Pastor Gitau, Pastor Gathu, ni ndamerire hold on, abai mweterere o nginya riria ihinda riria ngumwira.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message aranjũria kaĩ Njirũ yathire kũ, ĩrĩ o kuo na no honoku. Haleluya. Na Njirũ taũni ona ngĩthiĩ kũhanda kĩgongona ti hĩndĩ kĩambĩrĩirie tene. Nĩ ngũririkana hau ũguo kanitha-inĩ wa Catholic, ndiũka nĩguo St. Teresa kana wĩtagwo St. something, he handũ haitagwo mĩthanga hau na marori ma Njirũ na matereba maingĩ marori ma Njirũ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ, arĩa othe makuaga mĩthanga. Ti amwe ndanahoera rori ciao ciohetwo na ndanamũhe rũgano rũu, nĩ hau Njirũ. Ũguo wĩra wambagĩrĩria tene, mbegũ ikoragwo ihandĩtwo tene, no ihinda rĩa kũmera nĩ Ngai ũmenyaga rĩrĩa ikũmera. Nĩ twanakorwo kũu na mũthuri ũgwĩtwo Wainaina na bamĩrĩ yao yothe, na nĩndakoragwo na mũthenya ũrĩa ndĩraset gũthiĩ kũhoya na matereba macio ma marori, na nĩndathiaga every Wednesday, ona itoĩ kana Ngai nĩ akahe kĩgongona Njirũ. Na nĩ tene mũno, tondũ ona ya St. Monica nĩ thengio Peter Kimani, hau St. Monica kanitha-inĩ ũcio wa Catholic wĩ hau haitagwo mĩthanga-rĩ, hau twanahoya mũno na makanga, matereba ma rori, angĩ magĩthiĩ Girigiri, angĩ magĩthiĩ Naikuru, angĩ me Mombasa thaa ici, angĩ mena maturera mao, na tuima hau nĩ macokaga magoka njatha-inĩ tũkahoya, na Ngai akũrathime mũno Eric, tondũ wananyingĩrania na andũ. Nĩ njokete ngaingĩra kũu Kariobangi, kũu kwa nyama nĩ hoete na waria mũno, ngacoka ngaingĩra kũu ũguo bamĩrĩ-inĩ ciĩ hau, ũguo itũra rĩu nĩ rĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo geciria hihi mũndũ nĩ kũremwo aremirwo nĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra, na gũtirĩ mũndũ ũhetwo wĩra akarega, na gũtirĩ o niĩ mũheani, no niĩ mugia botige na mena ũira ũcio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno andũ a Njirũ, na ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mwĩharĩrie na matharaita manyu, tondũ nĩ njũĩ mũrĩ arũi na magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Nĩ njũĩ mũrĩ arũi, mũrĩ aikia mĩguĩ, ikiai thĩna wanyu, no kĩrĩa ndũmĩtwo ngohore nĩ nguohora, ũrĩa ndũmĩtwo ngeke nĩ ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ndũmĩtwo ngoige nĩ nguga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo Ngai amũrathime andũ arĩa tuma nao itũra rĩa Njirũ, na rũciũ ũguo twarĩtie nĩ twarĩtie, na no ngakĩgerera hau briefly, na ndoiga nĩ ngwanĩrĩra nĩgetha njokanĩrĩrie andũ maigana ũna, nĩgetha ndĩkĩmwĩre meciria makwa na ndĩmũtarĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana Njirũ nĩ hakuhĩ na George Kĩarie na Teresa Musume, ndiũĩ kana nĩ hakuhĩ, no nĩ mũgakĩnjĩra rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩenyu. Nĩ tũgũcoka twarĩkia ũhoro wa Njirũ, nĩ tũgũthiĩ harĩa Syokimau. Rĩu kũu nakuo tũrĩhunjagia twĩroreire ndege Ngai ũrogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, na gũtirĩ na ihinda rĩa kwaga kumĩra, gũtirĩ na ihinda rĩa gũkumĩrĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa kwenda kũruta wĩra arute, mũndũ ũrĩa ũtekwenda aikare, na mũndũ ũrĩa mwĩte nĩ arĩruo na wĩra, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩte nĩ kũrũa arũaga na wĩra. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Aruti wĩra nĩ wanyinyi, no magetha nĩ maingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nĩ ngwenda
we Ngai agũteithagia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno na mahoya ũkamĩnyitĩrĩra mũno. We Ngai agũteithagia gũtũnyitĩrĩra na mũtumia wakwa ũgatũnyitĩrĩra mũno. We Ngai agũteithagia gũtũ-support na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Thiĩ na mbere na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na wĩra ũcio ti wa tũhũ. Nĩ waigua Peter Kimani, wĩra ũcio ti wa tũhũ. Wĩra ũcio ũrutaga wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa gĩthirĩ, na nĩ gĩthirĩ mũtaciaranĩirwo nĩ tondũ wa Wangari, na Wangari mũtaciaranĩirwo. Ngai akũrathime. We ũgĩaga na ihinda rĩa kwaria ũrĩa ũkwenda kwariaria, na ndũkanoge. By the way, na ndũkarie na mĩhehu, aria wanĩrĩire. Ona arĩa marahoya manĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, wĩra nĩ tũkũruta. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, na mũtikae gũkoma. Ihinda rĩa gũkoma nĩ ithiru. Ihinda rĩa ũgũta nĩ ithiru. Ihinda rĩa gũcinjia nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo nawe thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya, na tukoretwo tũgĩthoma wega na tũgathiĩ reference-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩracaya nĩguo. Tarĩu mũthĩ njũririe kĩũria nĩ mũndũ anjĩra niĩ tũthomete nawe ibuku rĩa Danieli, tugathoma ibuku rĩa Sefania, nĩ tũthomete ibuku rĩa Esther, na rĩu twĩkũguũrĩrio inyanya, na akagweta nginya kamara-inĩ harĩa mũkinyĩte. No kĩũria kĩrĩa arakũria ũkarigwo na no tũthomete nake. Bwana asifiwe sana. No ũgakiuga tondũ nĩ kĩũria na gĩtiohanagĩrwo nĩguo njiguaga mũkiuga rĩ, ũkaigua thĩna. No ũkona mũndũ ũcio thutha kũraihu mũno. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ akũrĩtie tũtigane kana maũndũ make nĩ maritũ, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Kwa hivyo sio mbali sana. Nikĩo ndĩramwĩra ũhoro wa kũnyita kiugo gĩkĩ na kũrũmia kiugo gĩkĩ na gwĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtĩkĩra ũũgĩ wa Ngai ũgũtongorie. By the way, he kĩũria ũrathio ũkarigwo Ngai, kana mataranyita gĩthomo gĩkĩ, kana nĩ kũritũha kĩritũhire, kana nĩ KCPE, kana nĩ KCSE, gĩtagwo KCK Milka, nĩ KCSE na KCPE 8 na class 8 na form 4 kĩgeranio gĩkoragwo gĩkĩritũ. No nyende at least ona ũngĩaga kũmenya maũndũ mothe, ndĩrakwĩrire gĩaga na percentage ĩrĩa ũĩ, na no ĩgũtongorie na ĩgũtware kũraihu mũno, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Gĩetĩkĩrwo agae muoyo, na wona kĩarĩgwo athinĩkanio kwa ngoma, na kwa ngoma kĩehana kĩnyarirĩko, kũu nĩkuo igacemania. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo no tũkũbatara mũtũnyitĩrĩre mũno, na mũnyitĩrĩre wĩra ũyũ mũno, nĩgetha kĩrĩa Ngai witũ aigĩte nĩ gĩkuohorwo kĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya, na nĩ tũthomete, no ngwenda twambĩrĩrie kamara-inĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ nake akĩgambia. Nĩ ũramenya nĩ kũgambia kĩ? Hihi nĩ ũraririkana? Ndũkarore Biblia, nĩ ũraririkana nĩkĩ mũraika wa gatatũ agambia? Tambo tigana na Mwakenya, tondũ nĩ ndĩrona kũrĩ andũ mekũraihu mũno na ũhoro ũyũ, no nĩ kũringana na ciũria iria ndĩrorio, nginya rĩngĩ ũkarigwo Mwathani tũrĩ o hamwe.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika ũyũ agambia kĩ? Nĩkĩ agambia? Tondũ nĩ agambia rĩ, agambia kĩ? Haya, na kwĩ igũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, njata imũrĩkaga kũ? Nĩ mwacokia wega, nĩ karumbeta, trumpet, karumbeta. John Kahige nĩ acokia, Grace Roman, Ellen Mushene, Peter Kimani nĩ acokia coro. Coro nĩguo karumbeta, ndũkone ta hĩtĩtie, ndũkone ta hĩtĩtie. Karumbeta no ko coro. Bwana asifiwe sana. Ona military acokio coro. Nĩ mũhĩtũkĩte igana kwa igana, andũ a coro, andũ a karumbeta, ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Njata imũrĩkagĩra kũ? Tareke tutanathoma haha kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8, twambe tũrũge hani tuthome verse 1 ya chapter 9. Mwathani arogocwo nigetha tutwarane hamwe. Tareke tũrũge hani na tũtigũkĩria hau, na tũkorwo biũ tũtigũkĩria hau. Aca tũgũthoma verse 1 na verse 2 nigetha ũnyite, na nigetha ũnjĩre njata imũrĩkagĩra kũ, tondũ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa irima rĩrĩa tũiguaga rĩtarĩ gĩturi. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa irima rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, rĩkoragwo kũ irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi? Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Nĩtwanyitanĩra. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 2, no nĩtũgũcoka tũcoke ha kamũra-inĩ ga 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiuma thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ. Aca kana humburie tũire ona sorry, ketũcokere. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima-inĩ. Nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ na rĩkoragwo kũ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa harĩa tũrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ga 10. Ũhoro ũyũ rĩ, Timotheo akĩaria rĩ, oigire wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nigetha ũgĩe na kĩguni na ũkorwo arĩ ũteithio thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Mwandĩki ũyũ nake wekĩrirwo ũhoro ũyũ rĩ, awĩkĩrirwo nigetha tũthome maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, na nĩmo twerekeire marĩa rĩu megũkinya. Mwathani arogocwo. Na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, ndaroka kũhunjia thĩ, ndaroka kũhunjia, ndaroka gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Hĩndĩ ya gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte nĩ thiru. Hĩndĩ ya gũcaria arĩa mekũrĩa gĩthaka metemengaga na mahiga, tondũ kũu nĩ gũcaria biũ. Nginya gĩthaka-inĩ akerwo gũkũ gũtigeragĩra mũndũ, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũgera njĩra ĩno. Akoiga njũkĩte gũcaria. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũno, njũkĩte gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Na tondũ kĩrĩa kĩũrĩte gĩkũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ, na nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, ona igua njĩra ĩyo ndegerekaga rĩ, athire agĩcaragia agĩkinya nginya harĩa mũndũ ũcio arĩ. Ũguo hĩndĩ ya gũcaria ĩgĩkinya, na akĩona ngoro ĩyo na agĩtigĩrĩra nĩ acoka mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro ĩyo ĩgĩtigĩrĩrwo nĩ acoka mũciĩ.
negitigĩrĩrwo nĩ yathiĩ moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ gũcaria okĩte gũcaria mũrũ wa Ngai. Rĩu agĩũka rĩrĩ aroka rĩ, tondũ nĩ egũka rĩ, mũthamaki wa thamaki rĩ, na mũrona thĩ ĩno tetangĩiganĩra rũhĩ-inĩ rwake, na nĩguo maandĩko moigĩte rĩ, mũrona thĩ ĩno tetangĩiganĩra ũthiũ-inĩ wake mwene thayũ na mwene riri rĩ. Bwana asifiwe sana. Wa imagine kĩnyũmba kĩrĩa ũikaraga atĩ kĩrorĩra rũhĩ-inĩ, na to ĩyo tu, nĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Mũkarigwo thĩ ĩrathira atĩa, ũru ũyũ ũgũka atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndaroka gũcaria rĩu nĩho nyuma, ndaroka kũmathia kwĩra athĩnjĩri Ngai ũrĩa mabatiĩ, ndaroka kwarĩrĩria hekarũ nĩ amĩarĩrĩirie, na akiuge ĩno nĩ nyũmba yawa, ongorwo mũtimio ĩmemenyei, yakĩtwo ĩ kĩgongona na nĩ ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Ciugo icio rĩ, nĩ aciaririe na akĩrĩkia ũyũ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaroka ahutio icũrĩ cia nguo yake nĩ atumia arĩa megũkorwo makiura kana arĩa megũkorwo makĩongithia. Ndaroka agiirwo nĩ anene a Jairũ atĩ mũrutani, mwathani mwega, ũka, kana gakwa nĩ gakua gaka irĩtu na ndirĩ kangĩ. Ndaroka rĩu kũruta wĩra ũcio. By the way, ona kanitha ndaroka kũũthambia, tondũ kanitha wa Jesu Kristo ũrĩa ambĩrĩirie nĩ warutwo, na wambĩrĩria nĩ amathambirie nyarĩrĩ, akĩmarutĩra igongona iritũ mũno. Ũguo kanitha ndaroka gũthambia nyarĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, aroka kũgĩra. Bwana asifiwe sana. Naroka gũtua cira, aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Na niĩ ngenaga mũno nĩ maandĩko, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, ona korwo nĩ tũthomaga tũkanyita nawe nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathimage ona inie nyĩmbo, tohe mũini wa rwĩmbo waigire ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki, tondũ nĩoĩ thĩ nĩ ya mahaki. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarahũka ũguo na ritho rĩmuone. Tũnua tũrĩa tũhakanaga magoti-inĩ na kũrĩa kũhakanagwo tana gũkũ macira-inĩ maya rĩu mekuo Kenya marathiĩ na mbere, tondũ nĩ mahaki marutaga wĩra nĩgetha ithurano ithiũ rĩu kũringana na no wahakana mbeca nyingĩ. Acio mendete mahaki na acio mahakagwo makahingũria maitho membĩrĩra moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki rĩrĩa twaheanaga thĩ. Ũguo aroka jaji mũnene, na ndaroka jaji mũhake. Amen. Ũcio ndarahakwo, na aroka ikarĩire gĩtĩ kĩega gĩa thamaki, na ngari yake ngari nyenu Scariot, ngari thaka tere yagĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo, aroke mũthamaki, na ndaroka gũtua cira wa ithurano. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũreterera. Ndaroka gũtua cira wa ithurano, ndaroka gũtũma hunjia matũkane, Azimio na UDA na Wajakoya na mũtungatĩri ndungatĩra ya Ngai, na Ngai nĩ ameheire kura nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ndaroka ũguo, aroka aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki, atue cira na kĩhoto, na thuthuragia nginya ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia atĩ na kũigũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona ithima cia maĩ. Nĩ kwenda ũcokie meciria na thutha hani. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ.
Bwana asifiwe sana. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maĩ mekũgĩa norũrũ ta wa nduĩra. Wanyua ũkambĩrĩria kũnũka ngothi ũgathira. Tondũ mũraika wa kũninana rĩu ti maĩ megũtuĩka thakame, matuĩkire thakame mũthĩgi-inĩ wa Musa. Ũyũ nĩ mũraika wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ũhetwo wathani nĩ Jehova Jire na mũriũ thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera maĩ. Ũngĩakerwo thiĩ wĩhie thĩ kũgerera huho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera tĩri mũkahanda irio na mũtiragetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ njata ĩno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩmũrĩ nĩ kĩ? Isiraeli matongoragio nĩ imũrĩ kana icinga cia mwaki kana gĩtugĩ kĩa mwaki me thĩinĩ wa itu. Nĩ ũmenyaga Isiraeli na mathiĩte magũrũ kũndũ kũraihu matiaimbaga magũrũ tondũ makoragwo mahana ta maragerera. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega no tiguo maandĩko moigĩte. Makoragwo mahana ta maragerera kapeti-inĩ ya Ngai, na kapeti ya Ngai nĩ itu. Ũguo ũgĩthiĩ ona wĩ magũrũ matheri tarĩ haha ũgĩkanyanga magũrũ matheri kapeti-inĩ ĩno ĩ gũkũ studio no ũthiĩ handũ haraihu mũno tondũ ndĩrakũhihinya. Ũguo itu rĩrĩ ta kapeti nĩ maragĩrwo itu magathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Ũtheri wao wa hĩndĩ ĩyo warĩ kĩmũrĩ. No rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo maũndũ maya magĩcenjia. Kĩmũrĩ gĩgĩkĩrwo hinya, mũthiĩre ũgĩkĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Na njata ici nacio ikĩheo hinya wa gwakanaga nginya thĩ imũrĩ igĩcenjio. Tondũ Jesu okokire gũtuĩka ũtheri na ũthamaki wake ndũngĩigananio na ũthamaki wa mũndũ thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga. Njata ĩno ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Rĩrĩa maĩ ona manarũra na rĩrĩa maĩ manathũka na rĩrĩa maĩ managa, gathima kau ke hau hanyu kĩanda gatiagaga maĩ na gatimenyekaga kũrĩa moimaga, monekagwo magĩtherũka ũguo. Ona gwitũ kĩanda nĩ kwarĩ gathima na ndiũĩ kana nĩ gatũraga. Ndĩna mĩaka ta 30 iterigĩte mũgũnda witũ. Tondũ rĩrĩa nderire Ngai nĩ ndacokia macembe thito ona ndithia kũrora ũrĩa kahũa ka nding'ũri kahana tondũ gatiakĩrĩ gakwa ona ndigĩkendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na gathima na kũu ũguo kwa guko ũcio ũngĩ gagaikũrũkĩra gwitũ, ndiũĩ kana nĩ gagĩtũraga. Na ndigũtinda na ngĩthiĩ kũũria ũhoro wako tondũ ndikĩrĩ na wĩra wakwa thaa ici. No nĩ twathiaga gathima-inĩ kau ona ũkĩnyua maĩ macio ũgakoraga nĩ maĩ mahehu, ona ge kamunju ũreka kamunju ũkanyua na maĩ ma gĩthima matiagũthũkagĩra. Gĩthima gĩkĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona kĩo maĩ makĩo marũre tondũ mũraika nĩ aheirwo hinya na wathani wa kũrũria maĩ na gũthũkia maĩ. Amos akiuga na kĩanyu na irĩtu anyu makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota. Mwathani arogocwo. Maĩ marũre nginya maya gwatuĩka nĩ maĩ kũrũra ariũ na ithe witũ. Nginya maya me gĩkombe-inĩ gĩkĩ makarũra ta ũrĩa makwa Firaũni marũrire. Na nĩ twathomire ũhoro ũcio na ũnjĩre twathomete ha. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũnjĩre twathomete thama cigana. Bwana asifiwe sana. Maĩ maya magakorwo matingĩkundĩka nĩ kũrũra. Nacio njata nĩ ngũmũrĩtie imũrĩkaga kũ? Ũtheri wa njata ũkoragwo wĩha.
Irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na mũtinanjokeria. He ciũria ingĩ mwĩtigagĩra gũcokia, na nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩciragia irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Na tũkĩhoya tugaga atĩ, we Ngai, twaingata ndaimono ciothe, twacikia irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩguo tũhoyaga. Kwanja hau hakinya hatarĩ gĩturi, andũ matuaga mata. Gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakuo kusimu nĩkũ? Nĩ mũĩ nĩ tũgũthogotha ũthamaki wa nduma, tondũ thiri ciĩho cia ũthamaki wa igũrũ na ũgĩ twĩ naguo ũrĩa tũhetwo. Andũ aingĩ matianataũkwo irima rĩtarĩ gĩturi, na andũ aingĩ matianamenya kusimu nĩkũ. Na kusimu ĩkũ? Kusimu rĩ, by the way, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, ndũgecirie atĩ ĩ Rũraya na hau kĩanda, atĩ kana wĩcirie ĩ Kenya na haha ũguo kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩ Kenya na haha ũguo Turukana kana na haha ũguo Gathanjĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twakinya hau nĩ tũkwaria, no no ũkorwo ũgĩgĩcokia. Njata ĩyo yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3, ona ithima cia maĩ. Na njata ĩyo ĩkĩheo rĩtwa kũrũra, tondũ yoka kũrũria maĩ. We kũrũra, thiĩ kũrĩa mũhuro wa riũa, na nĩ mũraika ũramĩatha. Thiĩ kũrĩa mĩhuro wa riũa, ũgwĩre njũĩ na maria mothe gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100, na ithima ciothe, tondũ njũĩ ingĩthũka, maria mathũke, andũ mekũrĩra ithima-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona cio ithima ũtigĩrĩre na warũria, ona cio ithima ũtigĩrĩre na wathũkia maĩ makuo, nĩgetha andũ aya matikone gĩa kũnyua, tondũ rĩrĩ nĩguo kũrĩa ũrĩ hinya kũraruta wĩra. Maĩ maya nĩmo matũmĩte twĩtĩe. Twanyua twanyotoka tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Twarĩa twahũna tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Nginya irio nĩ iroka gũthũkio. Bwana asifiwe sana. Ndio nĩ mũrageria andũ a Ngai. Kusimu nĩ kwa ngoma, nĩguo Waithĩra wa Njoroiga. Steven Muguti iga space. Ndinanyita ũrĩa kwenda bottomless pit with no end. Josephine Wajoya. Yes. Nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrenda kũũria nĩ rĩrĩkũ? Ĩno bottomless pit with no end nĩ rĩrĩkũ? Nĩ clear nake, niĩ hakwa no njuge nĩ ngoro, Bishop, tondũ nĩkuo kũhithĩkaga maũru maingĩ. Correct me if I'm wrong. Nĩ mũrageria, mũkĩrĩ andũ athomu inyuothe, na mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũcoke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ tondũ tũgerie gũcaria irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũrĩona na onawe nĩ ũkũrĩona. Ngai witũ atũiguĩre wega. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa 3 magĩtuĩka ũrũrũ. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Githĩ ndĩrona nĩ maĩ marũrũ, na andũ manyua rĩ magakua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ manyua magakua. Itanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tondũ tũkoragwo njiguaga gũgĩtuĩka atĩ anga twĩthike nda, ũkaigua tũgĩthoma nĩ geography kana history Milka, nĩ ũmenye tũrĩa Kari Francis tũrĩa gatene tene,
twathomaga tukerwo nĩ kũrĩ Jupiter, Mars, Earth, icio ingĩ ndiraririkana, ta ndirikaniai. No kaigua gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa mweri, nĩ kũrĩ andũ marathire kwa riũa atĩ anga maracura haha maracoka ihenya, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa njata, ona kwa mweri no mũthia no kũthiagwo, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ Mars, na gũgatuĩka atĩ kũu Mars rĩ, riboti iria ciũkaga rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwa mweri kana nĩ Mars, ndiũĩ mũno ũhoro wa science anini, ndiũĩ mũno. Ũgakĩigua ũkĩheo ũhoro wakuo, atĩ anga no gũikarwo nĩ andũ. Mercury, yes, 9 planets. Ta twĩrei. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrageria kwĩna Pluto, Grace Roman nĩ oiga atĩ I know kusimu iko underground or under the earth. Na gũkũ thĩ under the earth rĩ, githĩ ti maĩ makoragwo kuo? Twenja maĩ marĩa mambohoro. Tigai gũtangĩka meciria. Neptune, icio ciothe, Mercury, Pluto, Venus, icio ciothe nĩ mũciũĩ, ciothe ikoragwo atĩ anga irĩ kenda. No twĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathire rĩa mbere kwa mweri athire mwaka ũrĩkũ? Icio Jupiter icio, na mũndũ wathire atĩ kwa mweri, mũndũ wathire Mars. Ndirĩ ndaigua tega kũndũ kũngĩ gũthiĩtwo, ndiũĩ, na he hĩndĩ ndabuataga maũndũ macio mũno. Reverend Lecho akĩnegenia, akĩnjĩra nĩ ndĩrabuata maũndũ ma kĩrĩa mũno ngĩamba gũtigana namo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte kwa mweri, na ndiũĩ marĩ bũrũri ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte Mars, ndiũĩ. Rĩu ũcio no ũgĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathiĩte 1967. Rĩu gũkũ nĩkũ mathiĩte 1967. All planets comes from nothing space. Jennifer Ikaho Armstrong. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kwa mweri gwathiĩtwo kana nĩ Jupiter kana nĩ Mars, kũringana nĩ tũthomaga maũndũ. Na nĩ USA magereti gũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwega. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Teresa Musume nĩ atwandĩkĩra wega. Ngai amũrathime mũno Teresa Musume. Taborũgamia hau happy Teresa Musume. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Na mũrimũ witũ wa science arĩ mũru atũhũraga twaga gũciuga ciothe, na agatũria atĩ kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũikara. Niĩ ndamwĩra wo gũkũ ndĩ, tondũ rĩu nakũu itoĩ ndingĩhota kũmenya ũhoro waku. John Kahiga atwĩra 1969 Neil Armstrong nĩranyita. Ellen Mucene, I think they lie a lot, pengine hawajawahi fika. Ũguo nĩguo thamaki wa igũrũ ũtariĩ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ thamaki wa igũrũ nĩ kĩndũ gĩa gũgũthekia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũrathime tondũ nĩmwageria. Okay, ngwenda twarie atĩrĩrĩ, ta andũ a Ngai tondũ tũrĩ andũ ũgĩ. We ndigakorwo nĩ ndaiguĩte ndĩ nyiki. We nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno? Nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno? Bwana asifiwe sana. Na ũmenye tũrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndakurire he handũ rĩgũkinya rĩũme rĩritũhe ona ciũria cingĩhe, na gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ na anja. Na tareke ngwĩre, ciũria nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio iria ũragia rĩ, ciĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na kĩrĩkanĩro gĩothe gĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ kĩhũthĩtie, tondũ nakĩo kĩhingĩtwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mars walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo, atĩ nao andũ anao me itherũ, ithuĩ tũtikonerwo handũ twĩna George Kĩarie. Atĩ walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo, nawe Jennifer Ikaho nĩguo moigire. Gũtirĩ ngari cia gũkinya kũu, mathiaga na nyamũ ĩtagwo rocket, na nyonaga ta ikagia atĩ na mwaki, iruta mwaki mũingĩ, na ndiũĩ thia thikũ cigana. Ĩno thĩ ya Ngai, andũ arĩa marĩ kuo, Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ ũgĩ.
na igua maandiko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na nĩtũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Isaia oige ũgĩ witũ nĩguo gatũnina, tondũ nĩ Isaia waririe ũhoro ũcio mũno mena mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No Danieli nĩ kuuga oigĩte mahinda ma ithirĩro thĩinĩ wa Danieli 4 ũmenyi nĩ ũkongerereka. Ndoigĩte ũgĩ witũ nĩguo gatũnina, Isaia nĩwe warĩtie ũguo, no nĩ wega gũtaũra gatiugo ũrĩa kĩrĩ. Danieli oigire naguo ũmenyi wongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Wa mahinda rĩu maya tũrĩ. Nĩraigua USA na China people travel a lot, nĩ magĩthiaga mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Kusimu kana irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, andũ acio a USA na andũ acio a China? Nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Ikenero, tondũ Ikenero rĩgũthiagwo nĩ mũndũ akua? Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma rĩ, nĩ mathiaga gũtuĩria ũrĩa kũhana? Nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩ niĩ rĩu ndabanga thabarĩ na andũ aya ndĩmaroretie Kusimu kana ndĩmaroretie irima rĩu rĩtarĩ gĩturi? Kũu gũtihutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ waigua hihi ndigakorwo nĩ niĩ tondũ ndikiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe? We wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wahĩtũkire handũ ũgĩkora mũkawa-inĩ ũrĩa wanyuaga cai nĩguo thabarĩ ĩyo yabangagĩrwo. Rĩu no menya ũkĩigua wega, ũkĩoya mũkwa wega. Bwana asifiwe sana. Kwa mweri nĩ mũigua nĩ kũrabangwo gũthiio, mũkaigua maci nĩ ĩrabanga gũthiĩ, atĩ twĩrwo atĩ kweri rũu gaikaragwo nĩ itonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩu makĩũhĩgĩrĩire atĩ kũu gwĩtagwo Kusimu nakuo nĩ tũrathire, atĩ kana kũu irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ tũrathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ twaigua, ona niĩ ndirĩ ndaigua, na ndigũtinda ngĩka research ya maũndũ mamwe. Rĩngĩ nĩ njĩkaga research na meciria makwa ya kiugo kĩa Ngai, ngona igũrũ rĩa hingũka, ngamenya ndirendwo ndigakĩrie meciria hau, tondũ nĩ harĩ andũ mathire gwaka nyũmba nĩgetha makinyĩre Ngai makĩhĩngĩcithanio mĩario. Ingĩona igũrũ rĩa hingũka na nyone mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩmenyaga nĩ meciria marengwo, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũndũ ũcio ngĩaga gũtaũkĩka wega. Ona rĩrĩa Ngai witũ andeithĩtie kũrũgama kĩgongona-inĩ ingĩona igũrũ rĩa hingũka, nĩmenyaga kwĩna ũndũ Ngai arenda njĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hingagwo na niĩ ngũragia ciũria rĩ, ngakinyia hau. Na taririkanai hĩndĩ Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũririkania maũndũ matatũ me maandĩko-inĩ. Ũndũ wa mbere, Jesu akĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Nĩ arutwo arera, tondũ maũndũ maya mũrona na maya tũreka na inyuĩ marathĩtwo nĩ anabii. Matiamonire, matiamekire, no nĩ tondũ andũ aya marĩ maitho ma Ngai rĩ, nĩ mamaririe. Mwathani arogocwo. Arutwo acio makĩhĩngĩka nĩ ũhoro wa Jesu kwaria ũhoro na ngerekano, makĩmũria mũrutani, ithuĩ kũrĩ ũndũ ũratũgĩtĩra hinya, o ta ũguo mugaga gĩthomo nĩ kĩaritũha ũmũthĩ nĩ kũritũ. Tũthire handũ hana waria na ngerekano. Kiugo kĩu gĩkĩritũha ningĩ icokerio-inĩ atĩ njarĩrie na ngerekano, nĩgetha marora makaga kuona, na maigua makaga gũtaũkwo, na nĩo mokĩte kũhunjĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Itonga nĩ igũgĩtwarwo. Kau karũgano nĩ ngwenda ũnjethe Jennifer Ikahu ũthomithie wega, tondũ nĩ ũroneka ta wĩna riboti njegega. No menye niĩ ũhoro ta ũcio heagwo ngĩthekaga ngoma mbaru, tondũ harĩ ũrĩa njũĩ na harĩ rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa ũthamaki wake, na nĩkĩo ndĩwaragĩrĩria na hinya ũguo. No nĩ ũkwendwo ũnjethe ũndarĩrie wega, njigue thome ngĩoyaga noti, ndĩ na kabuku gatũko kana mirika, tuoye noti wega. Tondũ tũu tũkenagia mũno.
Jesu akira arutwo ake, kahinda kanini na muticoka kunyona ni undu wa gatatu, na kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Makĩona ũcio tiwe ithe. Awe gĩtuo ni ithe witũ na tũkũiganwo tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa ũraria nĩ maritũ, nĩ matũritũhĩire. O hau agĩcoka akĩmoria na hau rĩ, rĩu ũcio nĩ mũgendi wa kana, andũ moigaga niĩ ndĩũ. We, ng'ano iria aheirwo nĩ arutwo ciatũmire ahũthie gospel na message. Nĩ hũthagio no thome kuma harĩa Jesu arĩirie kĩũria kĩu, tondũ ataũkirwo andũ matirĩ maramenya nĩ mũrũ wa Ngai. Ona kanitha wake nĩ ũmwe wataũkirwo, na ataũkwo akĩheo promotion igũrũ rĩa arĩa angĩ na agĩtwo ihiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kũu nja rĩ, andũ moigaga niĩ ndĩũ. We, na gũkũ nja ndeto iria tũiguĩte ciaku nĩ nditũ. Andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe, niĩ kwanja hau nĩho hathekagia, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa akuũ, umĩte kũrĩ arĩa akuũ, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma andũ arĩa makuire. Atĩ you mean niĩ manjĩtaga mũndũ umĩte kũrĩ arĩa akuũ? Na angĩ moigaga nĩwe Elija, angĩ moigaga nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ moigaga nĩwe Musa. Rũgano na gũkũ rĩ nĩ tofauti na ũrĩa ũrahe andũ ũhoro haha Genezarati na Mekadamia gatagatĩ na Makedonia. Bwana asifiwe sana. Akĩmahũgũkĩra tondũ-inĩ wake na nĩ wa kanitha wake, inyuĩ na inyuĩ rĩ mugaga niĩ ndĩũ. Inyuĩ na inyuĩ mugaga ndĩũ. Makĩrorana, we ugaga no. Na no menya ciũria icio menye no cio andũ moragio gacokia kĩrĩa anja ya mbere ũrĩa acokirie. No ũrĩa warathũkire akiuga we nĩwe Mesia, gatũrũme ka Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩwe Petero, nĩ tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũgũrĩirie maũndũ macio, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrogĩa na Roho Mũtheru wa Ngai atũguũragĩrie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, na nĩrĩo rĩkoragwo rĩ ihoya rĩakwa, atĩ tũharũrũkĩrie Roho Mũtheru atũguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, tondũ kwĩ mangĩ maritũ ũtangĩrutwo nĩ Roho wa Ngai ũikarĩte ũguo na Ngai ndũngĩtaũkwo, na ndũngĩmenya ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. No Roho wa Ngai nĩ ahotaga kũingĩra nginya meciria-inĩ ma Ngai, akaruta ũrĩa meciria ma Ngai mahana, agatũrehera ũhoro. Roho ũyũ mũtheru waigua gĩtwo mũtheru nĩ mũtheru, nĩ ahotaga kũingĩra nginya ngoro-inĩ ya Ngai, akamenya kĩrĩa Ngai witũ athugundĩte, akagerera harĩ mũriũ, tũkareherwo na revelation. Na rĩu rĩ, Ngai nĩ mũrakaru, ũcio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na agĩrĩte kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya Ngai, tondũ Ngai ti kwĩra erĩte araika nĩ mũrakaru. Ndiĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũroranwo hihi. Ngai nderaga araika ake nĩ mũrakaru, araika no wĩra magakora makĩheo na matikamenya kana nĩ kũrakarwo kũrakarĩtwo. No Roho Mũtheru wa Ngai na Jesu Kristo mũriũ nĩ maramenya Jehova Jireh nĩ mũrakaru, no araika matiũĩ. Araika no matiũĩ maroka kũnina thĩ, matiũĩ nĩ ithirĩro rĩakinya. No Roho wa Ngai nĩ aramenya Ngai witũ nĩ mũrakaru, ngoro-inĩ thĩiniĩ makagĩra gĩkũnjo kĩa marakara ma Ngai, tũgathomerwo ũrĩa Ngai witũ arakarĩte kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, na tũkaguũrĩrio ũrĩa Roho wa Ngai atũguũrĩria, tũkamenya atĩ Ngai nĩ arakarĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Roho wa Ngai no akũguũrĩrie maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno, ona matarĩ ibuku-inĩ rĩ, ona mangĩ ndiendaga kwaria tondũ ndahota kwaria njũrio mandĩkĩtwo handigwo, na nĩ twĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũno. Nĩkĩo igua ngĩkũruta ngakwa, na niĩ ũnjĩtĩkagĩrie nĩ thiaga an extra mile, na tikuo ngongerera kana kũruta gwĩciria rĩu ta gĩthirĩ wa Ngai
ngeciria ta mundu. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo arutwo nĩ mahĩngĩkire nĩ kũigua kahinda kanini na mũticoka kũnyona, makĩrigwo rĩu ningĩ arenda gũthiĩ kuma. Kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Na makĩambĩrĩria kũrũĩra itĩ ta iria irũagĩrwo makanitha-inĩ. Gĩtuonie no gũtuĩka prefect witũ, tuonie no gũtuĩka mũnene. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna ona wathiĩ, onao nĩ ta mambĩtie kũnoga. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũyũ aragĩta arake, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gamalieli, aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, akiuga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩciarwo kũrĩa itũũra rĩa Nazarethi. Na Jesu ekũraihu akamuona na akaigua thauti ĩyo. Intaneti yake yarĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Area yake yarĩ igũrũ mũno. Akahĩtũkĩra hau, Gamalieli, ona rĩrĩa gũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine. Akiuga wa nĩma Nazarethi no kuume kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ĩyo marathiĩ mahĩtũkĩte ũguo marorete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩerirwo nĩ akuire nĩ Roho Mũtheru, nĩaguũririe onania rĩera rĩrĩ ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, ĩhio na mũndũ ũkomete rĩ, no Lazaro kaĩ gũgĩtinda agĩgĩũkĩrio. Ngwĩciria marĩ ithweri, ũkimwa mũcari erara ciutarara we mwenyewe. Akiona matinanyita ũrĩa oiga, tondũ Roho wa Ngai aguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, mangĩona matingĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Na rĩrĩa mũndũ ahoya Roho wa ũũgĩ, nĩ harĩ thogora ũkinyanagĩra. Roho wa ũũgĩ wa Ngai ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Roho wa ũmenyo ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Roho wa ũtaũku ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Tarĩu andũ aingĩ nĩ mendagĩte mũno word of knowledge, kũrathimwo na kĩheo kĩu kĩa word of knowledge, na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio. Nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩũke rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũkorwo wĩ mũndũ nginya ndwara ici ciaku nĩ ihonoku, itingĩũraga thuya. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ word of knowledge nĩ Ngai. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota wĩna mwĩrĩ na thakame gũkorwo na word of knowledge, kĩheo kĩu gĩtarekereirio kuma igũrũ na ndũrathimagĩrwo nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ona ũngĩkaigua mũtungatĩri agĩkwĩra na ndĩmũcanũraga maũndũ mamwe, ndakũigĩrĩra moko, ndakwerekeria word of knowledge, ũkahingũria maitho, tondũ ũcio nĩ ta Roho Mũtheru. Ũcio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ tũiyũragio naguo akaguũria maũndũ marĩa me thĩinĩ, no nĩ harĩ maũndũ ũtangĩathĩrĩrio nĩ mũndũ ũgĩe namo. Nĩ marutanagwo kũgerera kiugo-inĩ, makarutanwo kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, ũkeherwo kĩheo. Na nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũngĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa matunda ma Roho mothe kenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mbere, ũrĩũnũre, ũrĩrĩe rĩthire, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Tarĩu rĩ, ngwĩciria nĩ ũkũnyita, ta reke ndĩhũthĩre niĩ, tondũ we nĩ ũkĩnjũĩ wega, na ti kĩthũri ndĩrakĩgũtha. Nĩ wona gĩthiri ũyũ ũrona haha wa Nding'ũri, ũyũ gĩthiri wa Recho, nĩ wamuona ũguo hana. Ingĩthiĩ nyingĩre mwena-inĩ wa evangelism, nĩ ngũkorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ta evangelist. Ndaingĩra thĩinĩ wa pastoring, nĩ ngũpastor as a pastor. Ndaingĩra thĩinĩ wa ma apostles, nĩtakaka ma apostle.
Ndaigira thiini wa bishop no menye bishop ri ni muthuri wa kanitha. Do you know that? Bishop ndari ati title iri andu mekagirira ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni murori wa indo cia nyumba ya Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ugakorwo nĩ ũrabiti itunda-inĩ o rĩothe. Nigetha ũtwarwo gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩte matunda macio mothe ma roho kenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩa itunda rĩa mbere no nginya ũrĩrĩo nĩ nda. Na nĩyo ũiguaga andũ makiuga atĩ niĩ ndĩrarĩkirie kũhoya, ndathiĩ kũrĩa gatunda ndĩraharwo nĩ deliverance. Nĩ itunda rĩambĩrĩria gwetha handũ ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũrĩa itunda rĩa kerĩ, ũkĩheo kĩheo o gĩothe, no ũheo kĩheo gĩa kũhonania na njĩra ya mwĩrĩ ũcio waku. Ũgĩũkĩra rĩ, ũgakora guoko gwaku nĩ kũgonyokire, ũkerwo ta kũrũnge. Kwĩna andũ agonyoku moko, thiũrũnge moko ma andũ acio. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkoima hau. Itunda rĩa ũgĩ rĩ, ũgeragio narĩo na njĩra ya ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩtara andũ arĩa ma-appointirwo nĩ Ngai na njĩra ya ũgĩ, we nawe athamaki, matoragio nĩ kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya. Rĩu nĩ itunda rĩa ũgĩ rĩgeragio kufa kupona. Bwana asifiwe sana. Ũngiuma hau overcome level-inĩ ĩyo, amen, anga nĩ ndĩmũheire thiri mũno cia apostolic. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 13 karoiga atĩrĩrĩ, ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mũraika wa kana nake nĩ agambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ rĩ, ũrarũa na ũmbi wa Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wehokeirwo ũmbi wa Ngai nĩ agarũrũkire ũmbi wa Ngai akĩambia kũnyarira thĩ. Ũtheria kĩheo ũgĩtuĩka nĩ wa kũiyaga na kũnyarira indo ciene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Mũraika ũyũ rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ riũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Amen. No tũthiĩte wega. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha nyitithanie maũndũ maya. Ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ
gatagati ikiuga nderi ikiuga ikiambiriria kwaria tathikiriria igure yoigire atiri na mugambo munene eiyai aria matuire thi ni undu wa migambo ya macoro iria itigarite ya araika aria atatu aria megucoka kugambia ati ni migambo itigarite ya araika aria atatu na migambo eno urathi wothe ni muhingu ariu na areithe witu nderi niwe kiuga ni migambo itatu itigarite ni migambo itatu itigarite Ngai witu ni mwihokeku kana tiguo mandiko moiga ati ningi ngirora ngiigua nderi o imwe irerete riera-ini gatagati ikiuga atiri na mugambo munene ikiuga atiri na mugambo munene eiyai aria matuire thi ni undu wa migambo ya macoro iria itigarite ya araika aria atatu aria megucoka kugambia riu ri bara yambiriria thi muthuri ugwitwo Sekaria ni oimireirwo ni muraika ni muraika wa Ngai wetagwo Jibiraeli mutumia ugwitwo Mariamu nyina wa Jesu na ni murio wariukire hau unyite muno Mariamu ndariukire tukae gutugia we ni ithu twithomagira mandiko murio niwe wariukire tondu niguo mandiko moigaga Bwana asifiwe sana oimireirwo ni muraika wa Ngai wetagwo atia Bwana asifiwe sana ni njui ni mumui tajira atiriri ni araika angi aigana uri waigua maritwa mao uwi araika na maritwa araika igana amen na ngiri ukaigua ni metania ciana ciao ni metagwo na metanagio na araika acio Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku muno Gabriel tagweta ungi John Kahigi ni atuhe Gabriel ucio niwe woimireire mwari wa ithe witu mandiko moigaga akimuringithia kigunya Jibiraeli Jibiraeli ri Ngai witu ni mwihokeku ijo maiko tumuthomaga ibuku ririku ndiraririkana ni ukundirikania na mutikarehe riri araika aria makoragwo mandikitwo gategithimo-ini ka makanitha Mikaeli muraika wa bara riu ndigikwirire ndikumburiire thiri ngwendaga uhe ibuku riu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ndikwendaga no ni wega twakimenya ithuothe na Ngai witu ni mwihokeku araika acio ni tumoi muno na ni tuwi Jibiraeli ni tuwi muraika Mikaeli muraika Gabrieli acio anga nio moikaine muno na Jibiraeli ona no ukumuona thiini wa ibuku ria Luka haria mundu gwitwo Sekaria oimireirwo ni muraika nigetha Johana aciarwo Bwana asifiwe sana na ndona ni muracokia wega uguo ni muranyita uria ndiroiga araika ya ngiri ni ariku niguo Judi kenda Ngai witu ni mwihokeku
tareke ngwire iguru kwa Ngai guku twiriragiria gugaturania na Ngai araika ni aingi niko tuwetha ni tukumetha we ni tuwetha hena araika angi ndirenda ugwete na ndirona tugwetete tondu acio nio twi familia nao muno na tutingithie tutagikinyite handu heho no ririkane na Gideon imireirwo ni muraika. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri kundu andu mahenagia ati mathinjire araika gutire muraika uthinjagirwo ni igongona ngiruta no horo cio thire ugikaigwa kundu werwo ati uthinjire muraika ukamenya ucio no uguruki ta uri uki no daimono ta iria ingi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũgakora andũ nĩ mathiĩ na nĩ magũra mbũri atĩ nĩ mũraika marathĩnjĩra ta ũrĩa Gideon athĩnjire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio wa araika tondũ tũgũkinya handũ twende kũmenya marĩa. Nderi ĩno ĩmwe-rĩ ĩkĩaria mũgambo ĩkĩhana nĩ mbu ĩroiga kana ĩiya ti mbu. Arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte, ũthikĩrĩrie mũno mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Ũhoro rĩ nĩ wagarũrũka, ona Revelation-rĩ nĩ yacenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũgũthoma kuma haha kenda-rĩ gũthiĩ nginya na harĩa ũguo twendiwa nĩ maũndũ maritũ na maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonete na ũgerete thĩiniĩ wamo. Nĩ experience ya maũndũ mamwe ũhutĩtie we na guoko gwaku, na nĩmo magwetetwo maroka kũnina thĩ. Na mũraika ũyũ nĩ etereirwo wa mbere na wa kerĩ, wa mũico akĩhuha karumbeta, Jesu aikarĩre mbarathi agĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Harĩ ona ihinda rĩa kuga Jesu nĩ mwathani, wa mũico kũhuha karumbeta gaithirĩro, to ti Jesu ũkahuha. Nake mũrũ wa Ngai akorwo nĩ aikarĩra mbarathi, okorwo nĩ wagoka nayo tũmĩone rĩera-inĩ agĩũka kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Na maũndũ maya tũtingĩrwo mũno tũtikore kanitha, we wenda kũrora. Bwana asifiwe sana. No ũkũra ũiguĩte no menyete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũririkane mũno ũyũ ti mũndũ woiga mbu, nĩ nderi. Nderi nĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ngwĩre, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi, na ti nderi ũrĩa my brother-inĩ brother ya Pastor Dan. Ngĩigua nderi, nĩ nderi nyoni. Nĩyo ĩtagwo tai kana ĩtagwo tena gĩthweri ta njĩra indikae kũhĩtio. Ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ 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 arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte, nĩ ũhoro ĩraheana, ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Araika aya megũcoka kũgambia rĩ, Bwana asifiwe sana, mekũgambia na mũgambĩri ũrĩkũ? Mena hinya ũrĩkũ ũkĩrĩte wa araika aya angĩ othe twathoma? Mena ũtiganu ũrĩkũ na araika aya angĩ twarĩtie ũhoro wao? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũkũigua kuma kũguũrĩrio kenda ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra,
na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwarĩria na ũrĩa wĩra ũkũgaywo, tondũ haha rĩ nĩ harĩ na wĩra ũkũgaywo. Tũkiuga tũrĩkie kũguũrĩrio he wĩra ũkũgaywo. Nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa gathigathini, nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa kaskazini anga ndũĩ anga kusini, wĩtagwo atĩa ici cia kĩrĩa, north east, north west, south west, south east, icio mekwĩrwo mathiĩ guthini, gathigathini. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũragaywo. No mũraika wa mũico kũgambia coro nĩho gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũgũkinyĩra, na mũgambo ũcio gũtirĩ mũndũ ũtakaũigua, ritho gũtirĩ ritho rĩtakamuona agĩũka kũgĩra kanitha. No ũndũ ũrĩa ũngenagĩra no ngũcokera rĩngĩ nĩ atĩ nginya ona andũ arĩa aganu nĩ makainamĩrĩra na moige ũyũ nĩwe Ngai, marorete kwa ngoma. Gũtirĩ iru rĩtakoinwo, nginya rĩa thamaki arĩa manakua na arĩa me muoyo, arĩa manatĩĩa Jesũ na arĩa matarĩ mamũtĩĩa ona matamũĩ, gũtirĩ iru rĩtagatũrio. Tũnua twa majaji na mawakiri nĩtuo nyonaga tarĩ tuo tũkoiga ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga mahaki marĩa tuoyaga igoti-inĩ. Ũyũ nĩ mwathani na ndatunyanaga ũrĩa twatunyanaga mĩgũnda igoti-inĩ. Nĩoka mwene hinya, nĩoka mwene riri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twarĩtie na tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, nĩ njũĩ nĩ ũmanyitĩte na nĩ njũĩ nĩ maũndũ mateithĩtie meciria maku na ngoro yaku. Nĩ ngwendaga tũcoke thĩinĩ kũrĩa Joeli 2, tũcoke tu nĩ twathomete, no tũcoke tu kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha ndirihie ũhoro ũyũ na Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30, o kamũra-inĩ kau tu. Kana twĩrwo Joeli nĩ namba cigana? Nĩ ndateithirio haha nĩ mĩrĩ ndirangona kĩrĩa rĩu na ndahota ngona nĩ ngũrire. Ĩni thĩnĩkaga mũno rĩu ta tene. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 mũra-inĩ wa 30 nĩgetha tume ũhoro-inĩ ũcio tũingĩre thĩinĩ wa tagwatĩa kũguũrĩrio 9. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30. Nĩ twathomire na twambĩrĩirie ha, twambĩrĩirie mũra-inĩ wa 26, twambĩrĩirie mũra-inĩ wa 26 ni 10:60. Ngai akũrathime Lucy Kaburu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue ũrĩa Joeli aroiga, tutirihe ibuku rĩa kũguũrĩrio inyanya. Na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ, ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame na mwaki, ona ma ndogo ĩkĩambata. Kamũra-inĩ ga 31, riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ndiũĩ kana nĩ wanyita maũrirũ maya tũkwamba kũmona. Ũguo nĩ science tũronio, na nĩ ũĩ science imwe ciĩ moko-inĩ maku, science imwe ciĩ mũhuko-inĩ waku cia gũka kwa Mwathani. We nĩwe ũrahingithia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya ũguo nĩ kuuga atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcoke Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30 tũthome nĩgetha ũnyite. Na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ, ona thĩ ĩno namo, ona thĩ ĩno namo nĩ ma thakame na ma mwaki, ona ma ndogo ĩkĩambata. Ndogo ĩkĩambata. Ũririkane harĩ ũguo rĩ, he mũraika ũrutĩte igongona thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, wĩna gacuri gakuĩte ũbumba mũingaingĩ, na akerwo ekĩre ũbumba mũingaingĩ, atĩ na nĩgetha ũbumba ũyũ rĩ aũtukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Nake mũraika ũyũ, maandĩko ma Ngai moigaga agĩka ũguo,
Narĩkia gwĩka ũguo, ndogo ĩkiuma gacuri-inĩ kau yambatĩte ĩrorete igũrũ. Nake ona ndogo nĩyo ime ĩrorete igũrũ akĩhũgũkĩra kĩgongona-inĩ tondũ arũngiĩ kĩgongona-inĩ kĩa hekarũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩrakũra maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ tũrahingia ũrathi twĩnamo mĩhuko-inĩ itũ, twĩnamo mondo-inĩ citũ. Ũyũ we thĩinĩ wa hekarũ agĩkurumania gacuri karĩa. Na nĩ kũndirikania nĩ kũguũrĩrio nyanya basi kĩ twathomire nĩgetha andũ aya matikorĩrwo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa araika arĩa angĩ monire ũguo, o mũndũ akĩhuria kĩ? Coro wake. Mwathani arogocwo. Joeli nĩ kuona onire mũraika arũngiĩ. Ũguo nĩ maũndũ magĩrirwo nĩ Roho Mũtheru ngoro-inĩ ya Ngai, magĩũka magĩkĩrwo kanua-inĩ ka Joeli, tondũ Joeli nĩ ibuku rĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgĩra ũndũ wĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agĩũka agĩkĩra kanua-inĩ ka Joeli. Joeli akĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma. Nake aria rĩ, ndaroiga atĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Aroiga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Ena confidence tondũ ũrĩa mũreheire ũhoro ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũguũragia maũndũ me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. No ũrĩa ũhunguraga ngoro ya Ngai no Roho Mũtheru hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Akamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agoka agekĩra meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Andũ manahenanio nĩ matongoragio nĩ Roho Mũtheru, ngamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndatari ũrĩa twĩciragia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩ akinyagĩra meciria ma Ngai. Ũyũ nĩ akinyagĩra ngoro ya Ngai. Akarehe tũnua-inĩ twa nabii ũrĩa Ngai areciria na ũrĩa Ngai athugundĩte gwĩka na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Akiuga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Mbere ya gũka kwa Mwathani, Roho wa Ngai akĩgĩrĩra Joeli ũhoro nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wa Joeli. Akiuga Jehova aroiga atĩrĩrĩ, itananina thĩ ĩno rĩ, nĩ ngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ ciama, nĩ ngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ morirũ, tondũ riũa kũhĩtũkana na mweri rĩ nĩ ũrirũ, andũ maikaraga ũguo meroreire. Kũndũ kũmwe kwaga gũtuka rĩ nĩ ũrirũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma ngwa rĩ na heni rĩ nĩ ũrirũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ tũkwamba kuona nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho ũyũ akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wake. Joeli akiuga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Na nĩ mũkeyonera ũguo na maitho manyu, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ mũkwĩyonera. Ta thikĩrĩria, Roho ũyũ ningĩ agĩcoka ngoro-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ na mbere na kũrehera Joeli ũhoro, akĩmwĩra naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ũrathi ũyũ wothe no nginya ũhinge, no nginya tuone maũndũ mamwe, no nginya maũndũ mamwe mekĩke, na no nginya maĩ marũre. Gũtarĩ nyama cianoraga andũ, ariũ na arĩ ithe witũ, mboga cianoraga andũ, no maya tondũ mombanĩirio na thĩ matirĩ manina mũndũ. Rĩrĩa mũkuona mambĩrĩria kũraga mũndũ, mũndũ akoiga atĩ ndiranyua maĩ, ndiranyua tene twaĩragwo atĩ nĩ acũcũ atĩ nyuaga maĩ gũkoira, niĩ ndinyuaga maĩ. Wakunda maĩ maya ũkagwa. Maũndũ macio nĩ tũkũmeyonera na maitho maitũ. No ũhoro ũyũ wekĩrirwo thĩinĩ wa Joeli nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twataũkwo hanini ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tusokere ha, that one. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene wa kũmakania. Na mũthenya ũyũ mũnene wa kũmakania rĩ, nĩho haha twatigĩrwo araika atatũ. Na hĩndĩ ĩyo nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũngana, na ciambia kũmenya ona kuo ti kwega. Nyoni cia rĩera-inĩ ciambia kũmenya ti kwega. Nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũmenya ti kwega, ona rĩera nĩ rĩcenjirie. Nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambirie gũkua, nĩ ciambirie kũmenya ti kwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nderi yarie ta mũndũ, yarahũke yarie. Harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Balamu na Balaki nĩ ndigiri yaririe. Nĩ tondũ wa kwendwo Isiraeli rĩthiĩ rĩkehio nĩ mũthamaki. Haha rĩu nĩ nderi ĩkwaria. Gũka kwa Mwathani nĩ nderi ĩkwaria. Yuge nĩ kũrĩ araika angĩ matigarĩte atatũ. Na mũraika wa mũico wa gatatũ agambia coro, Jesu akorwo nĩ aikarĩra mbarathi agĩũka kũgĩra kanitha mũthamaki wa thamaki. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ na he handũ anga hakinyaga ngerirĩria ũhoro ũcio ngona no nyende no hanĩke tari. Nĩ gũkena. Niĩ nĩ gũkena ngenaga. To njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ. Njetagĩrĩra mũthamaki nyendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndikoragwo na thĩna. Njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ na mũthamaki nyendete. Ũguo na ngĩtarĩria ũrĩa gũka nĩ nyonaga nginya kapeti ũrĩa gakorwo ihana bara ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kristo nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũthenya ũrĩa mũnene wa gwĩka atĩa? Wa kũmakania. Tondũ mũthamaki agakorwo gĩtĩ-inĩ agĩcaina ceki ya ũici, ũthamaki ũkinye. Mũhunjia agakorwo sadaka-inĩ agĩtara sadaka, ndagakorwo akĩoneka ũhoeri-inĩ wa andũ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Woi, nĩ harĩ mũtũmwo ũmwe wa Jesu woragirwo agĩthoma watho wa magongona. Tadirikania rĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ĩno ya andũ aingĩ ona hunjia ingĩ tũtigakorwo tũgĩthoma watho ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kaba ũcio niĩ nĩ nginya hau harĩ mũrutwo ũcio wa Jesu Kristo ngaigua ndakena. Ngai ũyũ marĩ, ũyũ nĩ mũrathime. Atĩ akorirwo agĩthoma watho. Bwana asifiwe sana. Thigari ikĩmũnyita ikĩmũthinĩkania ikĩmũgera ngero agĩkua. Kũrĩ andũ megũkorwo mĩhang'o-inĩ yao. Kũrĩ megũkorwo makiuna ngũ. John Kahĩge nĩ atũcokeria twĩra nĩ mathayũ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Akorirwo agĩthoma. Tarĩu Mwathani angĩũka tarĩu akoretwo gĩthoma kiugo gĩkĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa magegania atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ magakorwo itanda-inĩ cia waganu. Kũrĩ magakorwo ũici-inĩ wa mĩgũnda. Kũrĩ magakorwo ikeno-inĩ cia kũrĩa na kũnyua. Na ikeno ici rĩ, o thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, icokeretwo ikĩringithanio na mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ ndakwĩrire nĩ tũgũthoma nginya ũhoro wa tirĩrĩ bũrũri. Na ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai tũgakĩgarũra na njĩra cia mĩthemba yothe. Tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Na ngwĩciria rĩu nĩ wonete ũguo nĩ tũhotaga kũgarũra ũũ, tũkagarũra ũũ, roho wa Ngai agatũteithia ti kũgarũra, tũgathomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, tũgathomithio, tũka-understand na njĩra cia mĩthemba yo. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩrĩa akũrirwo maitho nĩ Afilisti, atwarirwo mbere ya Afilisti nĩgetha eke maũndũ ma gũthekania. Athamaki maikarĩte hau magĩtheka, matiramenya hinya wa Ngai nĩ ũcokereire mũrũ wa ithe witũ Samson. Nĩ Samson kana nĩ Musa ũrĩa wakũrirwo maitho? Nĩ Delila. Aya nĩ Musa. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ ikeno-inĩ, ũnene wa Ngai ũgĩthahio thĩinĩ wake, agĩkĩrwo nduma. Mũthenya wa itua nda ũkĩmũkinyĩrĩra agĩkaĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No, nĩ Samson nĩ mweka wega nĩ kũndeithia. Nĩ nyendaga kũmenya kana mwĩtoro ndigakorwo no niĩ ndĩraria haha ndĩ nyiki.
na andu ni magikomire. Mwathani arogocwo muno. Ni Samson niguo mwanjira, na Ngai witu atuteithie muno tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke tondu Ngai witu ni mwihokeku. Etagwo Samson. Anene maikarite nyumba a Filisti makiona ni matoretie, ni manyararithia maguta ma Samson, ni manyararithia wira wa Ngai uria musini wa ngano ya Filisti. Riu niwe uramithea agikaga maundu ma mathekania. Yuria munyitithania wa mithige 300 mitongoe akamicina akamikia ngano-ini ya Filisti. Yuria mutunyariri haria githia ngano njuri no iramera. To Ngai witu ni aheanaga ihinda ringi. Bwana asifiwe sana. Maikarite thi uguo makiria na makinyua, meciririe no maundu ma mathekania. Bwana asifiwe sana. Tondu na twihingirite wabici teno Jesu angiuka ndarabatara kuhingurirwo murango. Oka ni okire. No riria arenda gukuhonokia niwe urerwo muhingurire. Ndikana ni wanyita hau. Ihinda riake ria guka kugira kanitha ndarabatara umuhingurire. No ihinda riri ni urabatara umuhingurire. Umwire tonya. Nindetikira utugi waku. Nindetikira onene waku. Anene ya Filisti maikarite kuria ite-ini uguo cia muthiururuko makinyururia maguta ma Ngai. Ona tigo uguo ithuĩ tuonete tukihituka. Bwana asifiwe sana. Turamukũrire nginya maitho. Matiaririkanaga maitho timo mari na hinya. Ngai ekirite hinya wa Samson moko-ini kuma njuĩrĩ-inĩ yake. Matiramenya ni gukirwo. Muthuri ugwitwo gikuo ni ukire kana mutumia ugwitwo gikuo kana mwana ugwitwo gikuo ni akinya. Magiciria no maundu ma mathekania. Ati athakaga na twana tunini, athakaga na tuhi tunini. Kahi ka mwari wa nyina kamwitaga anko, nyitithia mwena uyu muriu, na warikia kunyitithia ri ume no thie kuraihu muno na nyumba ino. Na ciana cia hindi io ciari njathiki tondu ko ni to muthi ihe ni kungathia ciene uria anko arenda gwika. Ni kungathia cione anko arenda gwika ati anko ndari maitho. Anko ni fani. Anko ndari maitho. Anko ni anjirire ni munyitithie ni guikara hau ihe ciari ni kuikara hau cietere cione uria anko egwika. Kingia kwirire hau. Kiu nikio giathire kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Magiciria no maundu ma mathekania mareko. Ona muthi uyu thamaki wa Jesu Kristo uguka andu mone no maundu ma mathekania mareko. Andu mone no maundu ma gwikenia. Kuri megukorererwo migithi. Kuri megukorerwo one-man guitar. Kuri megukorererwo kuria mundu egukorererwo. Makiona no maundu ma mathekania muru wa Ngai akinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Riu andu mambiriirie kumaka hindi ya Samson mona gitugi kia mbere ni giatiruka. Makiuga hi mundu nake ni agituthekirie riu atuthekirie tuo mambaru nginya turona nyumba terathiuruka uguo turona nyumba tari kugweragwa no ti kugwa ino ndingigwa ina muthingi murumu. Bwana asifiwe sana. Riu pira sisi ni pira riu ati cia kugwithio ni Samson kingi gigatiruka makoiga ene kuri turirwo ni njohi ya muthondekano kana niki we ni rona ta kuri ndu kurathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rona ta kuri ndu kuhana ndaigwa kwaga bakaka na riu ndukio ni njamba ndu iria ni njamba Samson to ende kuinainia nyumba ino tumake gukirwo hawatakuwa wanajua. Ngai witu ni mwihokeku. Gitugi kia mbere gikigwa makiuga ihiwe ni ndaigua njohi tayari kira ndaigua ta ndari yuko giti giakwa giakiinama na kiagwa. Magitua gukira mwena o makagwa mwena uyu ungi magitua gukira mwena makagwa mageciria no uriu magitengemana kuu magithira matiamenyire metagirira o maundu ma mathekania o ta maria
na nĩ tũkũhoya ihoya rĩa ũgĩ na rĩa ũmenyo rĩa Roho Mũtheru. Ngai ndũgatũninanĩrie hamwe na thũ citũ. Samson wamũninanĩirie hamwe na thũ ciake tondũ nĩ ahoete na nĩguo endaga, ndonire bata wa gũtũũra, akiuga nĩmekũmenya Ngai wakwa nĩ Ngai njuĩrĩ nĩ meraga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana, amen. Haya tũrĩ harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2:32, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ũguo wambĩrĩria kuona signs ici ũrona, wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ egũkũhonokia tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ egũkũhonokia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni ona Jerusalemu o ta ũrĩa Jehova oigĩte, ona arĩa Jehova eĩtĩire. Ngai angĩkorwo nĩwe ũnjĩtĩire, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende njage kũhonokio, no wehonokia tondũ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre indo ciakĩo no ndigũcinamĩrĩra. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre ũthamaki no ndikũinamĩrĩra, akorwo nĩwe ũnjĩtĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩtheko teno ya mitandao. Nĩ thengio Stephen Muguti. Bwana asifiwe. Magakorwo ũguo na thimũ. TikTok. Bwana asifiwe. Wokirwo ukona TikTok ya thima. Nayo ĩno internet ĩno wifi. Ũgĩthiĩ gwetha wifi harĩ ĩrĩa atĩ ũhorio thimere ũyũ mũrũ wa Ngai agĩra kanitha, ũgwĩka atĩa? Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai akĩrĩ rĩrĩ. Na korwo nĩ wĩtĩirwo nĩ Jehova kũna, ndũkoranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ magakorwo tũnyamũ tũngĩ status-inĩ makĩrorera mbica ya Reverend Lecho na Bishop John Gĩthirĩ. No ũyũ nĩ ũndũ wa kũmenda nĩ ũkahonoka na nĩ ũkona Ngai. Hĩndĩ ĩyo tuumĩte rũracio-inĩ. Hallelujah. Ukorwo gĩtheka. Bwana asifiwe sana. Na Skype. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Marũri mothe nĩ moneku. Mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya araika aya atatũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrathi nĩ mũhingu thĩ. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mĩgambo ya araika igana. No gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana ithaa. Ngai witũ nĩ Ngai. Ikara wĩharĩirie. Nĩkĩo ũrona rĩu ithuothe twĩ mitandao-inĩ. Kũnyitwo nĩ baba witũ kĩa hinya. Ai ũthuri nĩ mwaganu. Mũtumia kũina enjaga. Kũu nĩguo andũ megũkorwo marĩ. Maũndũ ma mathekania me guoko-inĩ gwaku. Githĩ ndikwĩrire me guoko-inĩ gwaku. Ũrathi ũrahingĩra moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Mũtumia kũhikio nĩ athuri erĩ. Kayo nake nĩ me guoko-inĩ gwaku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, morathi marĩa mahingĩte nĩwe wĩnamo. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũ-control kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku, na nĩ ũrathi kĩhingĩtie. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Wĩ hau na no wende kũhonoka, umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ ũhete, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aya metikira gukumbura guku thi nawe ni ukamoimbura iguru. Ndathiriria hinya wa gutorania iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai mwega na mutugi, muiguatha na muhoreri, turania na andu aya. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amaguririe maundu maria me thiini muno mothamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima. Bwana asifiwe sana. Maandiko matwira o ta uria Jehova oigite, ona aria Jehova eitiire moneke thiini wa aria magakorwo matigarite, korwo uri umwe wa aria matigarite wira-ini wa Ngai. Ndakwira urathi niwe winaguo, unyitete uguo na guoko gwaku no ndurataũkwo. Urathi niwe urahingia wi muhuko waku no nduramenya. No na ithe ndwakiambiriria gutaũkwo na thimu. Andu a Ngai umuthi ni twathoma ni mukuhotha kana mukuona atia? Namba cia thimu ikirio hau na paybill namba ino ndirekirwo ndironekana ni mukwenda mumirore 41981 0721 237 982 0720 44 34 64 0722 470 544 kana paybill number kana account number iria muheagwo na Stephen Muguti ndaria mwandikirwo na rimwe no Josephine Wanjaya ni andikaga. Umuthi ni Stephen Muguti ukwandika woro-ini na rucio kiroko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Menyerera kuhingio rathi na muhuko ucio waku. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutikionane irucio ruci-ini kuma thaa 11 nginya thaa 1 mahoya-ini ma ruci-ini. God bless you. Mũrata wa Ngai. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ, nĩtũgetwo na marĩtwa, ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Wow. Nĩtwakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Nĩwageithĩka harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na nĩhonokete. Jesu nĩ Mwathani. Amen.
Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Githiri, ngetĩkia wĩ thĩinĩ wa Mwathani na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, no ũtugi wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Ngai witũ gwĩka wega, tuoka gũgwĩtĩra mahoya nĩ Friday ĩno ĩroka ya mweri 7 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo, Marũrũi. Amen. Amen. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno ĩno ĩrakĩa nĩguo tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ, our mother church. Mweri cigana? Mweri 7 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. Ũkageria ũkinye tene tondũ nĩguo mũthenya witũ mũnene wa Friday ĩno ĩrakĩa, Friday ĩno ĩroka wa gũkũra marigithathi. Wĩ hau na wĩkĩrigithathi na ndũrĩ wakũrwo, ũririkane tũgakorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Jehova Ngai, ũhoro wa ũkũri wa marigithathi. Wĩ hau wĩkĩrigithathi kana wĩ hau wĩna kana gaku karigithathi. Karigithathi nĩ kuga nĩ first born. Kana wĩ hau we wĩna gacũcũ kana kagũka karigithathi, nĩ ũgoka mũthenya wa Friday tondũ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe ũhoro-inĩ wa igongona rĩu rĩa gũkũra marigithathi, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na ndũgetigĩre. Ndũkae gũgatĩra na ndũkae gũgacererwo, nĩ ũgoka. Angĩkorwo mwana cukuru nĩ ũgakua mbica ya mwana ũke tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩ mũnene tũkĩdedicate marigithathi maitũ na kũrĩ Jehova, amu akoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, mwana wothe wa irigithathi umĩte nda ya mũtumia nĩwe mwana ũrĩa Jehova Ngai erire Musa ere atumia Isiraeli mamũrehere kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo tũratwara marigithathi maitũ marĩ ma mũtumia. Athuri, rehei atumia anyu nĩgetha tũkũre marigithathi tũrĩ hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo, Marũrũi, mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte mweri 7 mweri wa 10 mũthenya wa gũkũra marigithathi maitũ. Mũgakinya tene, ona ithuĩ nĩ tũgakinya tene. Nĩguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Amen. Amen. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu
muciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.